mũrutwo na thakame ya Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma tuone mwaka ũngĩ wa 2022. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa. Nĩ tũtambũrĩte nĩ hinya waku ũngĩruta mũndũ Januari ũmũkinyie nginya December ona arũge mwaka ũyũ ũngĩ Mwathani. Ithuĩ tũngĩroririo twĩtũrie muoyo tũtingĩrahotire, kuona nĩ maũndũ maingĩ mũno maratũthiũrũrũkĩirie marendaga gũtũnina muoyo, no nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Ũndũ ũmwe tũkwenda kumbũra Sunday ĩno ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2022 nĩ tũkumbũra atĩ nĩ tũgũtwarana nawe, nĩ tũkwenda kumbũra atĩ nĩ ũgũtũkinyia Mwathani, nĩ tũkwenda kumbũra nĩ tũgũteithĩka, nĩ tũkwenda kumbũra atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ, na nĩkĩo tũtingĩtigĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ nĩgetha hinya ũrĩa ũgũtũmbũkia ũtũtũrie rĩera-inĩ, namo matũ maitũ nĩ twamahingũra, nacio ngoro citũ nĩ twacihingũra nĩgetha waranĩrie na ithuĩ, nĩgetha wĩke na ithuĩ ũtũũre ũtũire wendaga. Tũraiguĩka tũrĩ andũ atĩĩku mũno atĩ igũrũ nĩ rĩgũtwarĩrio ũmũthĩ, na nĩgetha tũtũũre mwaka ũyũ wega tũkĩrathimagwo na tũgĩtugagwo nĩ Ngai. Ndũmĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani, nĩgetha wĩgocithie na wĩtĩithie makĩria, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ wega gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhunjia tawe. Thĩinĩ wa Jesu Kristo guo nĩguo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Rekei tuikare thĩ. Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono hivyo. Hallelujah. Amen. Njĩtagwo Martin Magajo wa Nderi, nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩkorwo matanjũĩ nĩ honokete. Nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ kũhonokia na kũnjĩkĩra muoyo ũcio wa tene na tene, na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hetwo privilege na oneo ya kũhunjia mũthenya wa mbere kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũnyũ. It's always an honor. Mwathani arogocwo. Mathaa maitũ nĩ mathiu mũno na ndikwenda kuoya ihinda rĩngĩ, ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na no wega kuga atĩ ona ira tũrarĩ kũndũ gũkũ na nĩ ũramicire njĩrĩro ũcio ũngĩ nĩ ũrahĩtirie nĩ kwaga gũka, tondũ tũrarĩ kũndũ gũkũ na Ngai aratũteithia mũno mũthenya wa ira, tondũ nĩ tũraigire mwaka ũyũ wĩra witũ no kwenja mĩtaro nake Mwathani amĩihũrie. Mwathani arogocwo. Na aratwĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ 3 ũngĩthoma kuma 4 gũthiĩ all the way to 18, Mwathani aratwĩrĩra atĩ tũtikuona rũhuho ona tũtikuona matu. Ũhoro nĩ atĩ mĩtaro ĩrĩa yothe twenjete no ĩkũihũra. Mwathani arogocwo. Na kĩu nokĩo tũkinyĩrĩirie, tũrakĩra na mũndũ athiĩ na mbere akĩenjaga mĩtaro yake ũtekũrora matu, tondũ warora matu ndũkwenja. Warora maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie wahota kwaga gwĩtĩkia Ngai, no wamwĩtĩkia we aratwĩrire tũmwĩtĩkie tu we nĩ egwĩka. Hallelujah. Na rĩu ndĩrenda kũbuild na ũndũ ũcio tũraragia ira wa ũhoro wa ũrĩa Ngai egũtũteithia ona twĩ werũ-inĩ, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ gwaka magongona mwaka ũyũ wa 2022, gwaka magongona ma Ngai 2022, ona gĩthũngũ nĩ kuga building altars for God in the year 2022. Ũndũ ũmwe surprising nĩ atĩ menyire ngĩhunjia gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩ tũgũthoma Genesis 22 na twĩ mwaka wa kĩhĩ wa 2022. By the way ndikũmenyaga hau nĩ ũhoro wa ma. Rĩu tũkĩire tũrathoma 2022 ndakĩmenya gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gwakĩra Ngai magongona mwaka ũyũ wa 2022. Na nyambie kuga atĩrĩrĩ, kĩgongona-rĩ nĩ handũ harĩa Ngai na mũndũ macemanagĩria, harĩa igũrũ na thĩ cicemanagĩria, hau nĩho kĩgongona. Nĩgetha tũtigecirie mũno, no wega gũtĩa handũ haha mbere. Mwathani arogocwo. No wega kũhatĩa, no haha-rĩ hatigatuĩke atĩ noho kĩgongona o kĩrĩa ũtĩaga.
ona gwaku nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩgongona handũ ũtĩaga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũkũnote igongona iria ciakagwo nĩ andũ ta Iburahĩmu, kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩ rĩrĩa ambirie gũtwarana na Mwathani nĩ ambirie agĩakaga igongona ta kũndũ gũgwĩtwo Betheli, agĩaka kũndũ kũngĩ gwetagwo Shekemu, na magongona macio akaga. Mĩaka mĩingĩ mũno yathira, mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩrĩa oragĩra mũrũ wa nyina oka akomera ihiga rĩu rĩa kĩgongona, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga akĩona kĩndũ gĩgwĩtwo staircase kana akĩona ndaraca ĩrambata igũrũ na araika makĩambataga na makĩharũrũkaga. Kĩgongona gĩatigĩtwo nĩ Iburahĩmu mĩaka mĩingĩ mũno. Hau nĩho mũndũ gwĩtwo Jakubu ateithĩkĩire. Hallelujah. No na ithuĩ tũngĩrora mĩtũrĩre-inĩ itũ, maũndũ marĩa matũteithĩtie nĩ magongona makirwo either me moru kana me mega. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩgongona no gĩkorwo gĩ kĩega kana gĩkorwo gĩ kĩũru. Either nĩ kĩega nĩ tũtũrĩte tũkĩrĩrĩire, kana angĩkorwo nĩ kĩũru nĩ gĩtũrĩte gĩtũhinyĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kwoguo angĩkorwo nĩ ũrona ũgĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ waku, menya he mũndũ ũngĩ. Hallelujah. Wekire kaũndũ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Matukũ ma Tene, ndingĩririkana chapter wega, atĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Sulaimani arĩkirie gwaka hekarũ, amĩaka na rĩrĩa mamĩdedicataga, atĩ roho wa Ngai ũkĩharũrũka hekarũ-inĩ ĩyo. Hallelujah. No matiaririkanire atĩ kĩrĩa gĩatũmire maharũrũke nĩ tondũ harĩa makire hekarũ niho mũraika wa Ngai akorire mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩa arutagĩra Ngai magongona, agĩtiga kamũhu handũ hau, na kamũhu kau atigire harĩa gĩthĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũndũ wetagwo nĩ Jimna, something like that. Mwathani arogocwo. Harĩa atigire kamũhu kau niho mũndũ gwĩtwo Sulaimani akire kanitha. Kwoguo roho wa Ngai ona ndaharũrũkire mũno nĩ tondũ wa Sulaimani, arũrũkire tondũ ithe harĩa akire gĩthomo niho akĩte kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ nĩ ũtigaga tũmũhu. Mwathani arogocwo. He tũmũhu anatiga handũ hakarũgamwo nĩ ciana ciaku mone Ngai, handũ hakarũgamwo nĩ andũ anyu maigana nĩma haha mũthee witũ he ũndũ ekeire Ngai, nĩkĩo tũtũire tũteithĩkĩte. Hallelujah. Na maandĩko maya thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 22 nĩ mega mũno, tondũ mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu oya thabarĩ nĩgetha ambate akarutĩre Ngai igongona rĩa gwĩtio nĩ Ngai. Na tugire atĩrĩrĩ gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩ mũtharaba-inĩ wa Calvary ũngĩrũgama riũa-inĩ, kĩruru kĩaguo kĩngĩgwa. Genesis 22. Mwathani arogocwo. Tondũ Genesis 22 nĩ ithe na mũriũ makĩambata kĩrĩma-inĩ nĩgetha makaruta igongona. Calvary nayo nĩ ithe na mũriũ Jesu Kristo na ithe witũ makĩambata makaruta igongona. Kwoguo Calvary ĩngĩrũgama riũa-inĩ, kĩruru kĩaguo kĩngĩgwa. Genesis 22. Nĩ twagĩte hau. It was a son and a father affair. Hallelujah. Na Ngai makĩambata. Na ndĩrenda tũrore na ihanya indo iria twathiĩ tũgĩthomagĩrwo mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu makuire. He indo cigana ũna makuire, na nĩcio igũtũhe lesson cia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu akuire nĩ kĩndũ gĩa kĩgongona, na kĩndũ gĩa kĩgongona kĩarĩ the son. Mũrũwe nĩwe athiaga kũrutĩra Ngai, na arutagĩra Ngai akĩmwĩra wega amũtwarĩre mwana ũrĩa endete. Ngai nĩ amenyaga. Our God is very specific. Nĩ amenyaga aga kũmwĩra mwana ũrĩa endete, nĩ amenyaga ũrĩa kũmũrehera. Nĩ amenyaga Ismaeli nĩ ũgwĩka atĩa ekũrehwo,
Tondu actually ona ndamwendete akiri wa mutumia wa nja. Na nikio Ngai ari specific. Ona we ni uwi. Hallelujah. Kiria urehagira Ngai ni Ismaili kana ni Isaka. Ndunjuririe ucio ngi. Urehaga Ismaili guku kana Isaka. Hallelujah. Ithe nduona uria ukaga muhinyite ngingo. Haha. Hallelujah. Ukamuikania. Actually ni kumuikania gikaga atia. Umuikanagia. But God was very specific. Arenda Isaka. He muhunjia mwe wahunjagia akaiga rimwe Ngai niamumirire akimwira nekwenda murutire igongona. Ndamwirire kiria kuruta, amwirire kiria gutigia. Hallelujah. Ndamwirire mbia iria kumuhe, amwirire iria gutigia ki fegi. Kama Ngai nio ikinya fegi yaku enaki. Ni wosiranaga ciothe. Hallelujah. Nioi na hindi ciothe urarutira Ngai igongona ni wagiriirwo kwimenyerera muno nigetha umurutire kindu gikumukenia. Na Ngai etagia kiria kiega ni tondu onawe akuheire kiria kiega. God asks for the best because he gives the best. Hallelujah. Koguo ni makuire kindu kia igongona na nikio maandiko maigaga gutikanoneke mundu njaine cia Ngai emoko matheri. Hallelujah. Ukuage kindu kia igongona. Kindu gia keri mundu gwitwo Ibrahimu akuire mena muriu ni makuire ngo. Njiriro cio ngi ngo. Ni makuire ngo cia gwakania igongona. Na njuge atiriri andu a Ngai ngori ni cia mithemba mitiganu. Ni turi ngo cia mabebe kana mbisi. Icio irerembukaga hanini muno ni njega muno cia gutherukia iria. Na cia therukia iria nawe ndugetigire iria kugia mbu. Rigutheruka narua no ro rigutigwo na ki na mbu. Riendaga utherukie kana riria urathiuhia tuirio ni njega. Twiko iki ciakanaga igitogaga cietagwo muriaria uguo wakanaga ugikaga atia ugitogaga. No kai no uhindagia ki irio ona ugitogaga no uhindagia irio. Twiko iki ciakanaga cigeikagia thande uguo. Ungiaga kwimenyerera ni ugukora nguo ni agia karima. Na nĩ tũrĩ ngo ingĩ ciakanaga wega ihoreire kahora. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ we wonaga kaĩ wĩ rũkũrũ rĩkũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko thĩinĩ wa Lawi nĩmo maigaga atĩ mwaki wa kĩgongona ndũkanarekwo ũhore. Na kĩrĩa gĩtũragia mwaki nĩ ngũ. Githĩ tiguo? Hallelujah. Riu tukiugia atiriri andu a guku kanitha uyu wa Kimunyu mwaka uyu wa 2022. One, no wega kumenya wi ruku muthemba uriku. Gutire ruku Ngai ararega. Mwathani arogocwo. Angikorwo we wi mubebe rerembuka tondu ihinda riu riaku na umabebe waku Mwathani arogocwo. Tutire na ngo iria ciakanaga wega. Koguo hindi iyo yaku ngo ciaku nicio igakania mwaki wa kigongona. Mwathani arokumio. We angikorwo wakanaga ugitogaga no wega ukiriragia andu akana. So long as kiria turugaga ni gikahia we thie na mbere gwika atia wakana. Tondu andu a Ngai reke ndimwire tutikahuanana. Hallelujah. We will never be the same. And challenge ya mutongoria wothe ta chairman uyu witu uyu wa sagurwo uyu urasagurirwo. Challenge ya mutongoria wothe it is to accommodate different people. Mwathani arogocwo. Mutongoria uria ukahotana ni uria ukahota kunyitana na mubebe marute wira muriaria marute ki ngo iria ciakanaga cigeikagia thande meke atia na ruria rwakanaga ki ndungitura ugaga wendaga ngo iria ciakanaga kahora ni ithiraga itara
ugakora mubebe niguo weka atia waguteithia ihinda riu Mwathani arogocwo njiririo ciake we urona tai wiki gukinyiria hau Mwathani arogocwo wiki gukinyiria hau na twiga okirio ri one witikire uguo niguo uguana arafu riria urabatarikana umira na kirio ri Mwathani arokumio. Hallelujah. Kindu kiu kingi gia gatatu ndirathie narua muno mundu ugwitwo Ibrahimu akuire ni kindu gitagwo mwaki ni akuire mwaki wa gwakania na riu ri mwaki ni waki. What is the use of the fire? Number one, Atomo 27 itwiraga wega ati mundu gwitwo Paulo maringa murimo ria magikora gitama kiu makorire gietagwo gitama kia Marita na riria makinyire handu hau kirikaniro kiugaga magikora acenji a kundu kuu mamakeirie mwaki na riria makorire makiirio mwaki Paulo akimenya mwaki uyu ndugutura wakanite agithie gwetha ngũ cia gwakania mwaki na riria akanirie mwaki nayo ndwira ikiumira Mwathani arogocwo nekimuruma guoko no ndakuire koguo mwaki uria wikaga one ni kuruta urutaga the snake Mwathani arogocwo rugari waingiha nyoka na ciigeka atia cikaumira Mwathani arokumio na ndirateithia kanitha thiko ici ti hatire bata wa kuingata andu githomo ongererai mwaki andu ni mekwiruta Mwathani arogocwo mwongerera mwaki andu makambia gwika atia kweheria tondu nyoka yaumirire riria mwaki wekire atia wongereirwo na no wega kuga atiriri nyoka ndiari na bata na yangemotaga mwaki yari na bata no ria wethaga ngũ. Hallelujah. Hallelujah. Nyoka ndiri bata na womas mundu wa guikara guo ta mwaki bata no ria ukaga na ruku na toiga o ruku ruria ukaga ki naruo o ruria ukaga naruo na ni urikoragwo kirumwo Ngai no agetikira urumwo no thumu wa nyoka ndugakunina Mwathani arogocwo no etikire urumwe no ndugathira undu ucio ke mwaki wikaga mwaki ri ni utumaga maguta matherere. Fire makes the oil flow. Etoki haria Psalms 133. Psalms 133 yugaga atia ati ni undu mwega atia na wa gikeno andu a nyumba imwe maiguaine no ta maguta Mwathani arogocwo makinyororoka kiria gitumaga maguta mage kunyororoka ni heho makanyitana makaga guthie Mwathani arogocwo. Hallelujah. Riria twathomaga science twigaga heat affects the viscosity of oil. Viscosity flow ya maguta kikorwo ni maga flow mwaki naguo no nginya uture Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nitukwenda anointing ethie na mbere guthamaka kundu guku rekei twambatirie mwaki Mwathani arokumio tiga kuira ruku rwaku ukanaruo o uguo ruhuana niguo gugutuma maguta mature mathererete. Hallelujah. Agikua go kindu kiu kingi akuire he carried a knife or a sword if we could say ni akuite kahiu. What is the purpose of a knife or a sword? Kahiuri mundu gwitwo Daudi riria magiaga kirikaniro na mundu gwitwo Jonathani kirikaniro kiugaga ati Jonathani arutire nguo ciake akinengera Daudi. Hallelujah. Amunengera agicoka akiruta nginya ruhiu rwake akimunengera no cio niguo rata. In other words, Daudi eraga Jonathani ungikaigua ruhiu temetwo ukamenya tini tondu riria ingia gutema naruo ni ndakunengera Mwathani arogocwo. Hallelujah.
no riu thiku ici ukoraga arata nio turatemana ki muno tondu urata witu ndwarutire nguo cia no ikuruta nguo ni kuga atiriri. Haleluya. Mundu gwitwo Jonathani ndari na nguo ingi na nigetha ekire ingiri arutire ciake akionwo njaga ni Daudi. Haleluya. Nake Daudi akiruta ciake akionwo njaga yake ni Jonathan. Haleluya. Koguo makiumaniria ngoro agicoka akimunengera njora yake akimwira ungikaigwo gitemwo ukamenya tini I'm your friend. Mwathani arogocwo. Haleluya. Koguo kahiu ni number 1 kahiu ni gakwe defend kuri thu no ndu wa keri kahiu ni gakwiyuraga to kill the self. Kahiu kari gakuraga kwe defend gwetho na kwiyuraga we mwenyewe. Haleluya. Ni tondu wa riri andu a Ngai kirikaniro gitwiraga Jesu akira arutwo ake ati thanda ya karitari itangigwa muthangai-ini nekue ndingihota kumira. Haleluya. Koguo he maundu mwaka uyu wa 2022 no nginya uthie na mbere ukimoragaga thiini waku na ndukoragirwo ni mundu macio niwe uguthie na mbere ukiuragagira kahora. Haleluya. Kahiu ni gaku gagwitinia nigetha ukathondeka kigongona kingitikirika. It is to kill self. Na niguo Paulo aigaga wega akaiga ithuĩ tukuaga o muthenya ni kwiyuraga twiyuragaga o muthenya. We kill ourselves nigetha magongona maria turatwarira Ngai metikirike mwaka uyu. He maundu Ngai araiga maya no nginya urage maya no nginya weherio. Carry the knife to kill the self. Mwathani arokumio na maundu meri maria Ibrahimu akuite agiciria nimekumuteithia kuruta igongona na nimo twagirirwo gutigana namo. Maundu meri wagirirwo gutigana namo nigetha ukaruta igongona. Number 1 mundu gwitwo Ibrahimu ni akuite kindu gigwitwo bunda kana ndigiri, na kindu gia keri ni akuite ngombo ciake. Na he andu makinyire akimera inyue ikarai haha ithue twambate na murio wakwa tukaruta igongona. Haleluya. ira ri turaigaga atiriri thiini wa ibuku ria Timotheo wa keri 4 irari 14 turaigaga atiriri Alexandero muthondeki wa indo cia ruthuku ri ni anjikire uru. Ni Paulo weraga Timotheo ni anjikire uru no Ngai ni ukamurihiria. Paulo akimenya ngeringa murimo uria ungi tondu ni gukua kuaga akimenya he maundu no nginya ndigane namo. Na Ibrahimu akaiga he maundu itangiambata namo ngirutira Ngai igongona mwaka uyu wa 2022. Na nikio maandiko matwirire agikiura ndungata yake inyue mwena bunda ici na ndigiri mutigwo haha nie twambate na murio wakwa tukaruta igongona. Bunda irarugamirira ki? Bunda irugamagirira mirigo. Mwathani arogocwo. Njaura mirigo iria merito neria mehundu iria tumaga nemone gokugoca. Njaura njaura mirigo. Bunda ametigire ndigiri akitiga mirigo yake handu at the foot of the mountain agitiga. Ni amenyire twambata nacio ona tutiekinya. Haleluya. Njiriro cio ngi mwaka uyu no nginya utige bunda handu. Haleluya. No nginya utige ndigiri ki handu angikorwo ni ukuruta igongona. Undu wa keri atigire ni kindu gigwitwo ngombo na hau thutha. Na ngombo ri no ngombo cituraga cie bita.
ngombo ituraga ibita nororo wa muthemba tondu hindi ciothe ri ngombo iciragia atiriri ni guguteithia na guteithia muno gukira uria we uria katia uramiteithia ona inyu mwanandika andu wira ithe tiguo mundu ucio ndonaga ni uramuteithia onaga ni wore katia araguteithia riu koguo ngombo ituraga na bitterness andu a Ngai angikorwo ni tugwaka magongona me muoyo mwaka uyu wa 2022 no nginya tutigane no ngombo bitterness mwathani arogocwo haleluya nima nitwekirwo uru haleluya tutirarega nima he andu tuoneire maruhio maitu tukimarutira nguo citu na magituona njaga no riria turaigua hiyo na guku thutha twahuguka tukona nio nima nitwekirwo uru no tutingiambata na maundu macio mwathani arogocwo ndiraiga nima he mundu warutire nguo akiona njaga yaku otoguo Daudi arutire Jonathani nguo ciake na akiona njaga yake haleluya akimwira maundu mariku muno make na riria uraigua ukamenya niwe ndiraiga atiriri maundu macio tutiregete ni twikitwo no angikorwo 2022 ni gutwika ya uteithio kuri ithuĩ no nginya tutige maundu macio na riria Daudi mundu gwitwo Ibrahimu atigire maundu macio makiambata na morio ni akinyaga handu akamoria twina ngo twina kahiu twina mwaki mburi ya igongona ri ni iriku haleluya Ngai akimwira Ngai ni akwionera okuria kirima-ini Ngai ni agwika atia ni akwionera no ndu wa muico wari important thiini wa mundu uyu gwitwo Ibrahimu ni handu haigongona the place of sacrifice na ndirenda ku emphasize how the place of sacrifice tondu kirekaniro kiraiga akimutwara ku Moria na Moraya ri ni handu tikirima ta Mount Kenya kiu ni kirima ta Mitamburu kweno ya Nyandarua tikirima kimwe koguo he haria specifically Ngai endaga kurutirwo igongona. The place is important. Mwathani arogocwo na nijiri andu a githomo gia githungu he mu elder umwe murata wakwa muno wana gukuri Muru Ngesha wirika kunjuria muthenya umwe akinjira atiriri kanitha uyu witu wa fithiiri tondu ni torarega gukuoya utungatiri no nginya gukorwo ni guku PCA Mwathani arogocwo niwe wanjuririe na ni wa fithiiri akinjuria ngimwira atiriri ndire ndaiguithika kundu kungi ingikaiguithika no ngathikiriria Ngai no ndire ndaiguithika ngimwira it is all about the place Ngai ni atiaga haria igongona riraika atia rirarutirwo na nikio magongona ma Ngai matiarutagirwo kundu guothe haleluya ndimwire atiriri andu a Ngai he andu matete magongona mao na he andu mamenete Ngai ni tondu wa kuria marutire magongona igongona ritiari riuru we ndwari muru no ni kuria warutire Mwathani arogocwo haleluya ndiraiga atiriri to kundu guothe gwetio mbego ugatwara Mwathani arogocwo to kundu guothe mundu eyumiria ugeka atia Ngai ni atiite haria areka atia ararutirwo igongona na nikwiraga Musa nigukuonia haria ukundutira ki igongona. Do you know your place? Mwathani arogocwo kana wi guku no wikaraga ugutanganirie ndumenyaga Mwathani arogocwo ndumenyaga haria hakurutirwo igongona ni Mwathani nigetha ritikirike. Rekei ndimwire andu a Ngai mburi iria yoire ithenya ria mundu gwitwo Isaka yari haria Ngai aigite Mwathani arogocwo yari Mount Moria kirima-ini kia Moraya Ibrahimu akiigire atiriri nguthie kurutira Sinai ona kuu Ngai ni ekaga atia ni onanagia nima ona kuu no macemanagia na Musa
no kũu ti kwendaga. He harĩa ekaga atĩa? Endaga. Hallelujah. Kana ngaigire kwambata kĩrĩma gĩa Karimeli, ona kũu Elija nĩetaga mwaki ũkaharũrũka. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. No Ngai he harĩa endaga. Na ndĩrenda ũrore Isaka arĩa ũragĩte mũtũrĩre-inĩ waku nĩ tondũ wa kwaga gũthiĩ harĩa Ngai akwĩrĩte. Mwathani arogocwo. Mbũri ya igongona yarĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Moria, ti kũndũ kũngĩ. Rĩu angĩkorwo Ibrahimu nĩ acenjirie, nĩ mwana wake angĩekire atĩa? Angĩoragire. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ ũragĩte Isaka igana, tatara kĩrathimo kĩrĩa ũragĩte, no kamena Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa wekire atĩa? Wathi. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame na igũrũ tondũ nĩ ta ndarĩkia. The place is important. Be at the place. Ira tũraigire atĩrĩrĩ, athamaki acio anarĩ atatũ, mũthamaki Jehoshafatu, Jehoramu na mũthamaki wa Edomu. Ngai ndamerire nĩekũmaruta werũ-inĩ ũcio wa Edomu. O kũu werũ-inĩ ũcio nokuo Ngai amerire ihũriai mĩtaro kũndũ gũkũ. Ngũmũrathimĩra o kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Mũtirabatara kuma werũ-inĩ nĩgetha ndĩmũrathime. Ona gũkũ no njĩke atĩa? No ndĩmũrathimĩre. The place is important. Mwathani arogocwo. No ngĩthoma maandĩko maku wega, ona nĩ ũgũkora mũndũ gwĩtwo Daudi. He rĩmwe marũaga na Filisti. Na Daudi akĩũria Ngai kĩũria. Akĩmũria atĩrĩrĩ, nyambate ngarũe na Filisti? Ngai akĩmwĩra ambata ũkarũe nao. Na maandĩko macio maigaga the same chapter kaiga atĩrĩrĩ, o rĩngĩ Afilisti magĩũkĩrĩra Daudi, o mũthenya ũcio amahũra irĩma-inĩ magĩũkĩrĩra Daudi rĩngĩ. Na rĩrĩa mokĩrĩire Daudi rĩngĩ, Daudi ndaigire atĩrĩrĩ, tondũ Ngai anjĩrire nyambate rĩ, no kwambata ngwambata. Nĩ acokire kwĩ Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, ũkwenda nyambate ngarũe na andũ aya? Ngai amwĩrire ndũkambate, mathiũrũrũke ũmarutie kũrĩa kũng'etheire mĩkũngũgũ. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũmwe, thũ nĩ ĩmwe, mũrũi nĩ ũmwe, no kũrĩa kũrarũĩrwo nĩ gũtiganĩte. Mwathani arogocwo. Yangĩkorwo Daudi nĩambatire, githĩ ti gũthirĩra angĩathirĩire kũndũ kũu? Rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũmenye Ngai the place, na nĩkĩo wagĩrĩirwo gũtĩĩa kĩgongona kĩrĩa gĩgũtungataga. Mwathani arogocwo. Don't take for granted kĩgongona kĩrĩa hau, na nĩkĩo maandĩko marĩkia gũtwĩra nake Ibrahimu agĩĩta handũ hau Jehova Jaire. Ti Ngai etire Jehova Jaire. Nĩ handũ harĩkũ hau? No ĩtugaga nĩ Ngai wetirwo Jehova Jaire. Ũguo nĩguo tũthomaga, ona niĩ nĩguo ndĩrathomaga itamenyete. Hallelujah. Ibrahimu handũ hau nĩ wetire Jehova Jaire. The place is important. Tiga gũteanga kĩgongona gĩaku. Rĩu twarĩkia na kuga mwaka ũyũ wa 2022, angĩkorwo nĩ tũgwakĩra Ngai magongona marĩ muoyo, maũndũ macio no nginya tũikare namo. Twaria ũhoro wa kĩndũ gĩa kĩgongona, twaria ũhoro wa kahiũ nĩ gakwĩyũraga. Na nĩkĩo tũthomeirwo ciugo cia gũtũtongoria Aroma 12:1 ciatwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ruta Paulo nĩ gũthaithaga andũ aya Aroma, akamera ngũmũthaitha ariũ ithe witũ, rutai mĩĩrĩ yanyu ta magongona marĩ muoyo na mangĩka atĩa? Mangĩtĩkĩrĩka, nĩgetha mũmenye ũrĩa Ngai atwĩrendaga. Acceptable sacrifice to God. We have to follow this. Na nĩkĩo Ngai erire Ibrahimu, rĩu fara na nderirwo fara rĩmwe. Mwathani arogocwo. Agĩfara na nĩguo nire mbũri ya igongona ĩnyitĩtwo nĩ mĩrita,
inyititwo ni mirita ni kuga we hari na effort yake ya guthie kumiohora kumieherania. Mwathani arogocwo. Kunyitwo ni mirita ni kuga atiriri gutire kundu ingiathire. Mwathani arogocwo. Kindu giaku gutire kundu gigathie, njiriro cio ngi gutire kindu gigathie. Wakorwo haria hagereirwo nikinyite. Mwathani ni akite atia? Ni akinyititie na mirita gitingieheria. Ona kiendete kura atia gitingiura. No gikaga kura ni tondu wi haria hagereire. Mwathani arogocwo. Tutikioe moko maitu na iguru nigetha twire Mwathani atuteithie. Ira Mwathani aguteithie mwaka uyu wa 2022. Ndugetikire okurutira Ngai magongona mahuana uguo. Tumura kanua gaku na wire Mwathani mwaka uyu ni urenda to give a sacrifice that is worthy. Ira Mwathani ni ukwenda gutigana na maundu bitterness na merigo meingi muno. Mundu gwitwa Ibrahimu akiona ndingiambata nguite bunda, ndingiambata nguite bitterness ngombo, ndingiambata akiona no nginya citige handu. Etekera kwira Mwathani ni urarekereria maundu macio. Githe tutiraigire ira ati nake Alexandro muthondeki wa indo cia ruthuku ni anjekire uru, no Ngai ni wokamuriria. Paulo akiuga maundu macio nie ndingimakua ni tondu ekuria ndirathie no nginya nyambe ndigane namo. Etekera kwariria Ngai muthenya uyu wa umuthi. Etekera Ngai kwira Ngai akuonie haria wagereirwo kurugama ni tondu kirathimo giaku imagine no kinyite na merita. Nekenyititwo na merita mini gutire kundu kingithie no giaku niwe utari haria hagereire gukorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwagutia Mwathani, nitwagucokeria ngatho muthenya uyu wa umuthi. Ngumo na ugoci ni ciaku, riri na gitio ni ciaku Mwathani. Ni thengiu ni tondu wa gutuonithia mwaka uyu. May we be in the right place